Uthuthuria wĩrĩga gũtabanio nĩ rũhonge rwa ndari rũkĩnyitanĩra na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana gĩa ciana cia airĩtu na atumia a gatagatĩ ka mĩaka 15 na 49 nĩ magereire riboti imwe kana nyingĩ cia kũhũrwo kana kũnyitwo kĩa hinya. Tunastahili kama jamii kuhamasisha watoto wetu kwamba kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba watoto wamelelewa katika mazingira yanayofaa, na kama ni wanandoa mnapoachana ama kutengana, baba ni baba, mama ni mama. Hakuna siku itasemekana kwamba yule mtoto alizaliwa bila baba ama bila mama. Lazima tukuchukue majukumu yetu. Baba afanye kazi yake, mama afanye kazi yake. Niguo kũhũrana na wongerereku wa ciĩko ici thirikari nene ĩkoretwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo thirikari cia kaunti itiganĩte niguo gũkũria na kũgitĩra atumia na ciana cia airĩtu. Na kumana na kĩgĩna gĩkĩ, rĩu mbunge ya kaunti ya Taita Taveta nĩ ĩhĩtũkĩtie watho wa kũhũrana riboti cia ngero na mbara ici, ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra gũtirĩ na mũthutũkanio. It's not business as usual. As you have heard with my predecessors here, they are talking about the cases have gone high, especially during this time of COVID. But also as leaders and stakeholders in the county government and the national government, we're not going to lay low or to stop doing the interventions and in all aspects of making sure that this menace it is being reduced and it's been eradicated here in Taita Taveta County. Watho ũyũ ũrerĩkana gũkorwo ũgĩkinyanĩrio kũgerera ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Taita Taveta na sekta itiganĩte ta cia ũgitĩri na gĩthomo. Kuona kũhĩtũkio kwa watho ũyũ oho gũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na wongerereku wa riboti cia ciana kũhũthĩrwo na njĩra itagĩrĩire. Cases hizi za kutekeleza watoto mara nyingi hazisuluhishwi katika koti. Ni swala ambalo unakuta watu wengi wanachukulia kwamba ni mzaha. Hawachukulii maanani kwa sababu ni civil case. Ni kesi ambayo inatatuliwa pale mashinani, pengine kwa ofisi ya chifu, kwa ofisi ya children's office. Si kesi ambayo inaenda kotini. Kwa hivyo tunaomba kwamba cases kama hizi zipelekwe pia kotini, zikuwe charged, ndipo watu waweze kujifunza na waweze kuona umuhimu. Kaunti ya Taita Taveta rĩu ĩtuĩkĩte kaunti ya kerĩ bũrũri-inĩ kũrugũria watho ũyũ wa kũhũrana mbara ici thutha wa kaunti ya Meru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.